Rucini rwa muthenya wa Jumatatu niguo gukunukite ndeto cia guthogwo kwa mitambo imwe ya nenda cia thirikari. Rurenda rwa Ministry ya Githomo ni rumwe rwa iria ithogetwo na mageria ma kuruhingura matungitwo ni ndumiriri cia kuga ndungihota kuingira mutambo-ini uyu. Ndumiriri eno ithiete na mbere kuga mitambo ino ni igwateirwo na kuonania urugamiriri wayo uri moko-ini mangi. Onaguo mutambo wa rurenda rwa Ministry ya ugitiri wa thiini no wigwateirwo ndumiriri ota ici cia kuonania ndungihota kuingira rurenda-ini ruru aricio ironeka handu ha uhoro uria ukoragwo mutambo-ini uyu. Ndeto cia guthogwo kwa nenda ici cia thirikari ni nderetie tambite mitambo-ini ya ukinyaniria thengia wa gukorwo gutire ndumiriri thirikari iheanite tugikinya guthie riera-ini na uhoro uyu. Riri ti rita ria mbere ciiko cia guthogwo kwa mitambo ya nenda cia thirikari irahanika, undu uria urekira ciuria iguru rigie uhoro wa ugitiri riri thirikari ikireire mwerekera wa ukinyaniria wa motungata mitambo-ini ya kiriu. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.